kumana na ndugamano ya utongoria iria ikoretwo ikiyumiria mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, rĩu utongoria wa kĩama kĩa Jubilee utongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Rafael Tuju nĩ ũgĩire na gĩikaro kĩa mwanya na amemba a mbunge ĩyo arĩa nĩ a kuma kĩama-inĩ gĩkĩ. Muoroto mũnene arĩ gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩyo. There has been a lot of drama in Nairobi, as you'd appreciate, but I've always believed that it is always important to do some consultations so that we can get some common ground for the purposes of ensuring that we can serve the people of Nairobi. Tuju akinyereirie atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna ũhoti wa kũnina njatũkano ĩyo amu nĩkĩo kĩna namba ĩrĩa nene ya ma MCA mbunge-inĩ ĩyo. Being an assembly where Jubilee is the majority, we expect that Jubilee should be able to provide the leadership in terms of what goes on in the assembly and what goes on in the county government. Thutha wa gĩikaro gĩkĩ, ma MCA aya nĩ meranĩire kũiga motiganu mao thĩ nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩgwete itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. We've taken a big step right now with what has happened in Nairobi County, and we promise the people that by bringing unity and development, that is the only thing we can give them. Wa Kenya na watu wa Nairobi wamechoka na vita zetu za assembly ambazo sisi tuko na viti, badala ya kuwafanyia kazi tunapigana. Mimi naomba watu wote, stakeholders wote pamoja na SG, kwamba hii ikuwe ndio mwisho ya hiyo maneno. Ofisi hii iendelee kukaa ndio tuendelee kusafu pamoja na speaker wetu, tufukue tuna kitu ya kufanyia Nairobi. Oho ni mahithuriti ati ni mekuiga keheri kigina gya guteithiriria kuhitana na kinguki gya COVID-19 county ni no kiria githiete na mbere na kuyenjera guku bururi-ini. Mambo ya COVID tunasema tuna hope tutapata pesa kwa budget ndio tu allocate pesa ile tunaweza kusaidia watu wetu kwa PPEs na tuweze kuset up an isolation center. We hope to do that soon. Gĩikaro gĩkĩ gĩthaganĩirio wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee iria ciĩ mwena wa bangai-inĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.